tina breve kana je ta frene ya inoro resini nyawa umuthi ninga tukope ko he inspiration tukope mwihoko muturire-ini na muthenya no munde ungirora thimu kuona ni andu ethi tondu na mugenira ndina ketha ici ni mundu mwithi araheirwo tigiti wa Jubilee kuria mwena wa Murindati kuria gicigo kia bunge kia Girigiri ni egutira maundu maingi muno mamwigie ani ukuigua ona umite hakana wina mathina mahana atia ni ugutora ngeregwa na keshira maiga aciari reke tutige kuhe ciana citu mwihoko tondu wa kumahe mwihoko na motivation abeco batigikinyanĩria iheo ciao yambe ndĩmĩkĩage nĩ ũhoro waku Njoroge no ngwĩtire nĩmu jambo Njoroge wa Maina ndaigua nginya andũ marakũnania PM karibu sana gũkũ gwitũ nĩũmire tumaĩ nĩ ũkagũrirwo ũhoro waku ũrĩa kwanyu tũrĩ mwega wĩna thayũ nĩkurĩte Girigiri no kũraura Girigiri kaunti ya Nakuru karibu sana mũndũrĩtwo Peter ndarigwo ngũgwĩta Peter ngũgwĩta Njoroge kana ngũgwĩta Maina kana PM ngũgwĩta Njoroge Maina kana PM na aciari nĩ manjĩtaga mwana itũũra ritũ rĩa Mũrindati aciari aku na kana angĩ aciari othe itũũra rĩa Mũrindati nĩ manjĩtaga mwana Katurute hana iru nitore Murindati ĩkũ Mũrindati ĩ Nakuru County Gilgil constituency ha iriganĩtie na kũrĩkũ kũrĩa Mũrindati twĩna matũũra matatũ manene kwĩna Karũnga kwĩna Rangaranga na kwĩna Gĩtare rĩu Mũrindati matũũra macio no matũrigicĩirie na ndĩrona nĩ ũraheirwo tigiti wa Jubilee wa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa MCA wa mwena ũcio wa Mũrindati kabisa na no mwaka mũkorwo mũracindanaga na andũ makĩrĩ mbere yaku na ũroneka wĩ mũndũ mũnini tondũ tũkũmenya makĩria tondũ tũmenye wĩ mwanake nginya ha nĩ family na maũndũ marĩa ũgereire ũngĩgakinya nginya gũtuĩka nĩ kũingĩra ũteti-inĩ niĩ ndĩna mĩaka 26 na ndĩna mũciĩ ndĩna mũtumia na nderetwo na thĩna mũingĩ ngarerwo nĩ mũtumia wa ndigwa ngacoka ngathoma na thĩna mũingĩ mũno nginya ngĩheo scholarship nĩ mũthũngũ na no wathomithirie secondary akĩthomithia university na makĩria ndĩna ngatho kwĩ Ngai wathomithio na scholarship nĩkĩ nĩ tondũ nderetwo na thĩna tarĩu baba witũ etirwo ndĩ kĩrathi kĩa mbere mwaka wa 1998 rĩu nderetwo nĩ mũtumia ũcio wa ndigwa no tire mathina marĩa ũrakigogereire nĩ ta marĩkũ tondũ andũ matakorwo kũrigwo ũkiuga nĩgereire mathina-rĩ tatũrehere mathina mandi ta marĩkũ marĩa ũraida wagereire tarĩu rĩrĩa ũrathoma mũtumia wa ndigwa-rĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra tondũ akoretwo volunteer-rĩ nĩ mathina maingĩ twakoragwo namo tarĩu gũthoma ũgakora basic needs ĩmwe nĩ iraga na ũgakora mathina ta macio nĩrĩ wararĩra ndĩciria nĩ tondũ twararĩra no nĩ mathĩna maingĩ mũno nginya makwaga school fees absolutely ũgakora nginya uniform ĩmwe nĩ iraga tũheagwo nĩ pastors rĩu nĩ tũkoretwo tũreretwo na mathĩna maingĩ na macio no wagĩcoka wagĩa scholarship wathiĩ thukuru ĩrĩkũ ndathiĩ cukuru ĩtagwo Colel High School ngĩcoka ngĩnyita B+ ngĩkĩra kĩo later on ngĩthiĩ University of Nairobi na kũu ndarĩ o mũtongoria wa arutwo arabu ngĩrĩkia mũtongoria wa arutwo watongoragia campus ĩrĩkũ Kikuyu campus ndaendete gĩtĩ kĩa campus governor no ona ndaga gũkĩona ngĩkorwo hena gaturwa ndona ka ũtongoria wa arutwo University of Nairobi gũkũ University of Nairobi campus ya thomera kĩ ndathomire kothi ya warimũ Bachelor of Education mĩaka ĩna nĩ wafikire mwarimũ basically ndenyete gũtuĩka mwarimũ na ona ndarĩkia university nĩ ndahetwo contract cukuru wĩtagwo Pembroke House Pembroke ndaona harĩa hakoragwo na kahingo kanene ũkĩingĩra Girigiri absolutely wahĩtũka Girigiri town that is absolutely kũrĩkũ ũkĩheo wĩra kũu absolutely no gũthomithia mĩeri mũgwanja ũguo yarĩ o contract ũgĩcoka absolutely rĩu wĩra wathira rĩ ndĩrekorirwo handa kĩoneki na akĩhanda mbegũ ya ũtongoria tondũ ngoretwo ndĩ mũtongoria kuma tene rĩu ngĩciria no ngerie gũcenjia maũndũ ma Mũrindati itũũra rĩrĩ nĩgetha tũgĩe na ũthii wa na mbere na itũũra rĩrĩ ritũ rĩkũre rĩu kuma hau ngĩambia kũhoya wĩra wa MCA wanjie kũhoya rĩ tuge ndambirie mwaka ũrĩa ũngĩ mũkũrũ ndambirie April contract yaku yathira ya cukuru absolutely na ũkũruta kũ mbeca cia gwĩka kambĩini kambĩini ĩno niĩ ona ndikoretwo ngĩka na mbeca nĩ ngoretwo ngĩkora andũ mĩciĩ door to door itũũra rĩu rĩothe ngwĩciria gũtirĩ mĩciĩ itaingĩrĩte 80% ya matũũra mothe ma Mũrindati nĩ ngoretwo ngĩthiĩ door to door kũmenderia kĩoneki na kũmaiguithia ũrĩa ingĩhota kũrehe ũthii wa na mbere na Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ aheire gwĩtĩkĩrĩka
William Chujo marahitukia makea Jubilee na nikende na gatho muno kuri andu a Muridati ni ndu akunyitira na njira nene na makiria kuhitukia nduike MCA wao na niĩ nĩ ngũmatungata na wendo na ũndũ ũrĩa ingĩenda mamenye nĩ atĩ ndikamaconora nĩ marahinde wĩra na nĩ ngũmatungata ndĩronaga mbica iria nguonaga ũrathiaga na maithikiri absolutely ndambire gũthiĩ na magũrũ na ngĩthiĩ kahinda kanene mũno magũrũ Muridati nĩ nene nĩ nene tondũ itũũra rĩu nĩ rĩnene biũ na wajira rĩna matũũra ta Karũnga Gĩtare na Langalanga rĩu ndambire gwitũ Langalanga ngĩthiũngũka mĩciĩ yothe ndarĩkia makĩnjĩtia Nĩkarũ wathiaga tarĩu nĩ tuge waingĩra gwakwa mũciĩ kana wakora mami harĩa arĩ maitũ harĩa arĩ nyina wa mũrwaku wa mũkora ũkũmwanjia atĩa ndathiaga mũciĩ ngamakora mĩgũnda ngamakora rũĩ ngamahe kĩoneki ngamera niĩ nĩ niũ na nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrahoya na gĩtũmi na ngakĩmaiguithia mahe wĩra ũyũ nĩ ngũrehe ũthii wa na mbere na makĩgũra kĩoneki gĩakwa mangĩkorwo manyitire na njĩra nene ona gũtirĩ kĩndũ ndetagio nginya njeci gũtirĩ kĩndũ marĩ manjĩtia nĩ ndinahũthĩra ciringi ona ĩmwe ndinahũthĩra ciringi ona ĩmwe ngoretwo ngĩnyitĩrĩrwo nĩ arata na well wishes na rĩu korwo nĩ kũruta posters ũgakora nĩ ndarutirwo nĩ mũrata haflas makerutĩra makanguo nginya na bodaboda ciao tũgathiĩ duka itũũra rĩu no makĩria ngoretwo ngĩthiĩ magũrũ na he mũthuri werutĩire itũũra akĩhe kamaithikiri kamaithikiri no tigaku kamaithikiri reke tuonio gacakau ka maithikiri nĩgetha ũtũtware mbica-inĩ icio nĩcio cioka rĩera-inĩ thaa ici tatware kũrĩa rĩu nĩkũ tatware mbica-inĩ ici gũkũ rĩu rĩrĩ nĩ itũũra rĩtagwo itũũra rĩrĩ nĩ rĩangĩteti tũ mũtumia waheirwo nĩ mũciĩ wake nĩtwathiĩte gwoka na ngĩtwara ibati kũrĩa nĩ mũtumia itũũra rĩa Cura ndakorire bara-inĩ bunda yake gwĩte nĩ kũnoga na kũhũma ngĩmũteithia kũmĩũkĩria arĩa nĩ anake a itũũra ritagwo kwa nuthu nĩ gũcemania twacemania tũkĩarangia tũkĩhũrwo gabica alafu rĩko nĩko kamaithikiri karĩa wanjĩra waheirwo kamaithikiri kau na ka blue kaheirwo nĩ mũthuri itũũra nĩo etagwo atĩa mũthuri ũcio etagwo Bwana Boni ndĩmwĩtaga Bwana Boni akĩrutĩra gĩkũhe maithikiri ona nĩgũtendea ũrakendea anjĩrire hana mwana wake na akĩnjĩra handũ ha kũnoga rĩngĩ nĩahe kamaithikiri hote gũcera itũũra rĩrĩ na wanjĩrĩria ũgĩthiĩ absolutely na kuma hĩndĩ ĩyo ndũnacoka na thutha ndinacoka na thutha nĩ ndĩrĩa makĩria maũndũ macio mothe ũreka wĩ mwanake mũnini na nĩ kĩndũ kũmotivĩtaga kĩndũ kĩrĩa kĩmotivĩtaga rĩ nĩ atĩ nĩtũramakania kana mũndũ aumĩte from a humble background no korwo wĩ mwana wa mũthĩni no ũngĩkĩra kĩo no ũthome na kĩo Ngai nĩateithagia mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ ona no akũrute kĩara atũme ũrĩa nĩ remethe ĩmwe na thamaki rĩu ndĩna ngatho kwĩ Ngai tondũ ona tikũrutanĩria mũno kana kĩo ĩno ĩrarĩ favor ya Ngai na kuo no nyende nginya jeshi na andũ young mamenye ũngĩkĩra kĩo you can go somewhere ĩguo no ũkĩrĩrĩra jeshi ĩno ĩraina haha no kona aranga no kĩrĩti mũno nayo tondũ aya nĩ andũ arĩa mekuona nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩathima iturwa cia ũtongoria we nĩ mũndũ mũnini na nĩatĩ ũngĩenda bũrũri nĩkĩ ũngĩenda kuma gwĩ bũrũri ona ũtarĩ ũratwĩra nĩatĩ ũgũtwĩkĩra rĩ nĩkĩ ũngĩenda bũrũri ũgwĩkĩra wĩ mũndũ mũnini na andũ no yagĩturwa ndĩ mũndũ mũnini rĩ ingĩenda bũrũri ũtũhe youth empowerment na ũtũhe mawĩra nĩgetha tũhote kwĩrutĩrĩria na njĩra nene na ũndũ ũngĩ ingĩenda bũrũri wĩke nĩ ũhe mbeũ njĩthĩ opportunity ya leadership tondũ twĩragwo ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ atongoria rũciũ na rũciũ rũngĩ ũcio rũkinyĩte no ndĩna ngatho gwĩ kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ kĩratũheire fair opportunity tondũ ũngĩrora almost 60% ya ma-MP marĩa maracagũrirwo ma-MP marĩa macagũrĩtwo ona gavana twĩna andũ aingĩ mũno young na koguo nĩ ngatho gwĩ kĩama kĩa Jubilee tondũ makoretwo include andũ young matuĩke atongoria kĩndũ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ andũ arĩa mũracindana nao mena mbeca tondũ we ndũrarĩ na ciringi wanjĩra na ndũrahũthĩra na peni arĩa mũracindana nao marĩ ona mbeca na ingĩ ao nĩ megũcoka nginya marĩ independent ũcio nĩ ũrakũmakia niĩ hakwa ndikuga ndĩna guoya tondũ mbara ĩno ndĩkoretwo ĩ yakwa nĩ ngoretwo ngĩtongorio nĩ Ngai na Ngai ũrĩa ũrandeithirie ndĩratoria tigiti wa kĩama ndĩratoria nomination na hau nĩho tohe haritũ mũno nĩndĩramenya nĩ gũkorwo na niĩ tũgĩthiĩ mweri wenana tarĩki 8 niĩ nĩndĩramenya Ngai nĩekũhe ũhotani nĩgetha ndĩingate andũ aitũ a Mũrindati kĩoneki kũrĩ mũikari wa kũrĩa Mũrindati ta njamba nini nĩ kĩrĩkũ wa mbere nĩ ndĩrenda gwĩkiria gĩthomo na njĩra nene tondũ ona niĩ thomete na thĩna niĩ ndĩrenda aciari aitũ a Mũrindati matigathĩnĩke na ũhoro wa burglaries na niĩ tondũ nĩngũhota kũhana nĩngwetha donors na sponsors na NGO tũcoke tũturanĩre ũteithio ũcio na ũteithio wa thirikari rĩu thĩna wa burglaries nĩ tũkweheria na tũmake sure kwĩna arimũ
na mafuko maroneka. Number 2, lebe ojedi. Ni ndira ci do to gima he mawira ko wiji. Taru wati wa fara dispensaries, ECDs, polytechnics, mawira macho lot hebe ojedi. Neleza bia na mawira masoke masnani. Odosho bi ma fara ko masnani. Ko matoro mai gimono murida te matara fara. Taru ko na itora ya kai baga ko mutire watu wa fara. Ko na itora ya bagi ko tire fara sia ko igana. Ko na itora ya kago mo hado waskuru ni ogwo mutire fara. Uno nyade kibode ke sida road sia ko igana. Na ko ni de na wa mai. Taru idini tanena MP ya magadura mamuhito kie mweriwe na tariki nyanya le. Ito kani tanene ga to munye matura maria mena na wa mai ni to na boreholes ni to na dams na to hoda to address de na wa mai to na mai ma ko na to na mai ma hiyo. Heja bani yako ndio miaka yako 26 kama na kuna hata kusoka na rishi ni mimi heja rajili yetu roho akadira wao kehera na rignashi ali kana za kulikia madana na kwa diko wira mwanake gani rafia kana miliki press camera yako ratiri kana aduma alikari yako ya 26 kana gina 30 na ikarete hadi marako ile radha ishi na ni marona hizi yeye kile tahana ndisho gani rafia ni gina ya kuita goro ni gina there's hope. Kile muda wakati uko wana kione mwihoko na dakeye agena determination bushida furoni wito wena a lot of opportunities koroni ngoma yekido fulani yefati yako pasu rayo yako ni ya ona ulitibia karada yako wera ni bushida de so ile kitu wiko na hitaji ni determination doga ke mwihoko nigera kuzo wikara gidoma gina de lishedo ya marakorera makiria aku makura mana muri da kana gumere tamatuna sheria nigera majira nikikira tumire mahe mwana ke munini na kuna ado gimara kirikuo no bishiria ohrowa adoede gukora makinya kitire sheto golia biora na ate nwajira kuna ado gimara na 60% weno gatho rashokia no furiga na gero ado gimere ko takuya furio oki haya wagide gokinya nide da mohoko ado yang no mahote ete furio odogedre. So the number 1, ado young men ideas. Ado ni energetic. Na ado ni vibrant. Ile gushiria madi heo kana kanote hete otora furo yubere na jirana ne mono. Pero muri dete gushiria mena munyaka. Todo ni mage na modo young. Kodo ko ta kore heni ideas on board. Na nebile kwa go give advice kuma gnya kore ado wariani ya rutaduri. Ne to make sure that to consult kinya wananchi ya kawaida ndio mareto ya maudu mara mekoda mahito kelio ndio watamende kwa kuna dina wa maidi na wale domo na dina wa farafara jama no horowa meshiria mado na uria ado mageta meshiria ngeda mali ngeda na dina kene kile yako ndio dashira meshiria ndio ndio meshiria na jira hanatia da toka mori na tariki nyanya le dili toka yetu maudu mara meshiria ndio ko ngioria itora maudu mara mekoda tukitokie yetu ko na public participation and then number 2 address yo horowa ko na committees o itora tukadi tuwaikara nao mahe ado wera mahe committee ya odhiwa nabe so maudu mara tuwe tukagia muno marima from the people marima ko wananchi kawaida amatora mole airetu meha dona urani horowa nake daweje yana ka airetu no meha giwa behoje ona airetu me included the make sure ni tura consider gender yale gutani nitia wadigwa absolutely na gose muri yatiko na tumegino adigwa tado maheke ni hoko na isi osokete na toka umero terera ke kumakuriwe todo wa bere ni pongezi ko atumia adigwa kana single mothers todo ni magera gira modo ni marito ni gwada ni mamenye ko ina hoko todo ngikoro mwana wa digwa nene tegia kanya taka goto goria ona sio sina opportunity ni gwada dimo mere dai gradri kari ne de hota ko marora na lindore ada todo taru ohora ko madomi dirisiana o sine gweka de le ka sio mara he priority to kialo ket basare ndri mwana wa digwa kana mwana wa goria kana mwana wa singo mother atero mai to rito ya muri tete kawaba mudari ko element haita secondary school 2011 2011 ne da ban ne element haita wa mudari ya uri university da kia form for ne da ni teta grade da you know opportunity to apply na kwa bahati ya giheo ya
ingithomithia kuu hakuhĩ mwaka ũmwe before joining university. Kuo mũndũ ethomeire na wĩkĩrĩte kĩondo hĩndĩ ũkahũta mũno. Absolutely. Na andũ he mũndũ kwanja wanjĩra kĩũki wega aranjĩra tagwo Njoki ndĩrĩ haranjĩra absolutely. Nĩkĩndĩkĩndĩte mũno. Na nĩgũkena marakena nĩ ũrĩa ũraria. Mwĩre nĩegũthiĩ haraihu ũrĩ Njeri wa Mwangera Njeri nĩegũthiĩ haraihu Ngai nĩakamũhotanĩra. Mũrutwo Francis Ndio aranjĩra kũmũraithia hamwe mũno na nĩrorera nĩrakena nĩ show yakwa. Ũyũ gũkũrĩte mathoma warĩ mwarimũ wake kũrĩa Lake Elementaita Secondary School etagwo Daniel Chege na wamũthomithagia history 2011. Haya mũndũ gwĩtwo MC Kaparosini araiga gatagati hamwe mũno gĩthia Jabeo mũno na ndakena kuona mũno rĩu atĩ andũ nyingĩ nĩ marathurwo tondũ ona gavana ũrĩa mũnini mũno rĩu wa mĩaka 31. Ĩno ĩronania atĩa? Ĩronania kwĩna kanya ka andũ young gũkorwo mena opportunity cia ũtongoria. Girigiri mwena wa cigana? Girigiri twĩna wodi ithano. Nĩũrorete acio angĩ maraheirwo na ũtigiti wa Jubilee mahana atĩa? Nĩ no marika manyu? Nĩ marorete. No gwĩciria I am the youngest. Niĩ mũnini mũno Girigiri ya constituency ya Girigiri na ona Nakuru County. I am the youngest elected MCA. Na ũkona gũkorwo wanjĩrĩire mũnini wendaga gwatuĩka kĩ kana ũkwenda gũtũra MCA? Nĩngwenda ũtũro waku ũrarora hau mĩaka 5 ũguo na ĩkatha 10 kana 20 yũra na wĩha. Kuma ndĩ mũnini nĩngoretwo ngĩenda ũtongoria mũno tondũ nginya ndĩ secondary ndarĩ o class prefect, ndarĩ university ndarĩ o student leader. Nĩngoretwo na kĩoneki gĩa ũtongoria na rĩu ona ingĩruta wĩra mwega mũtheru mĩaka ĩno 5 rĩ nĩndĩrona mĩaka ĩgũka tũngĩrabatara MP kana tũbatare senator kana tũbatare governor no ahote kuma itũra ritũ rĩa Mũrindati tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩa ũtongoria. He mũndũ anjĩrĩte Benard Kimani aratoria PM ũyũ nĩ mũndũ ũrakuona wega na ũrakũmenya agenda ya Karũnga ya maĩ yarabanga atĩa? Agenda ya kunĩkĩ kũrĩa ya maĩ mwena wa Karũnga. Itũra rĩa Karũnga nĩ ngoretwo ngĩrĩcera mũno na nĩ ndĩ mathĩna maitũ inside out na ũhoro wa maĩ nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhota ku-address tondũ ũndũ ũcio wĩ under the docket ya MCA na nĩgũkorwo nginya nginya na atongoria angĩ. Tarĩu kũu Karũnga nĩndĩramenya no tũbatare boreholes nĩgetha tu-address thĩna wa maĩ. Ningĩ ona tũkorwo na dams tũmene thĩna wa maĩ. Absolutely. Ona rĩu nĩmaragwĩta geithia mheshimiwa PM kana AKA absolutely nĩatũmathome kĩndũ kĩnene kuma kũrĩ na tikũrikanĩria gwitũ nĩ favor ya Ngai. Wena wonete gũtirĩ handũ tikio gĩaku kana atĩ gũthoma kana kĩ? Nĩũrarĩ favor ya Ngai. Nĩkĩ andũ angĩ mararemirwo nĩ gwĩka maragwa kũringana na ũrĩa ũronire wee watho ũrathomire kĩ nĩ njĩra na cia wamũrani? Ũndũ ũrĩa ndĩrathomire nĩ atĩ wĩ mũtongoria rĩ ũkĩarĩria andũ ndũkamahe ndeto ciene na ndũkanacambie mũndũ kana ũthinyĩkanie ũrĩa ũngĩ. Wega nĩ kwendia cera na kũhoya wĩra ũrĩa ũrahoya. Ngwĩciria hau andũ aingĩ nĩmaragũire kĩgeranio. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wĩ mũtongoria ũbatiĩ kwĩnyihia. Ndũbatiĩ kuona tarĩ we mũico kana kwĩhũra gĩthũri. Mũndũ nĩabatiĩ kwĩnyihia nĩgetha aheo wĩra tondũ nĩguo arahoya. Bosses nĩ wananchi. Nĩo mangĩkwandĩkana nĩo mangĩgũtunya wĩra kana magũtũrie hau. Ũndũ ũcio mũtongoria abatiĩ kwĩnyihia na njĩra yothe. Warora Wanjikũ rita nĩ twahĩrĩte mũno makĩria. Wanjikũ ndararora mbeca, Wanjikũ ararora kĩoneki na Wanjikũ nĩaramenya kĩrĩa arenda. Rĩu waima ningĩ hau ũcoka ũthiĩ woe maithikiri ũthiĩ ningĩ ũgacerere Wanjikũ ũyũ? Absolutely, tondũ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Nĩ tigiti wa kĩama ndĩraheirwo na gũtirĩ ũteithio tuonete kuma gwĩ kĩama. Rĩu no ngwenderera gũcoka na kamaithikiri macinani makĩria kũmacokeria ngatho nĩũndũ wa kũhĩtũkia nduĩke MCA wao. Ũhoro nĩ wagĩa rĩtwa rĩerũ. Absolutely. Anĩguo andũ maragwĩta. Haya, hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ yaheo kamweke ũtongoria-inĩ bũrũri gũkorwo kũraga na gũkagĩa na mwĩhoko wa rũciũ. Nĩwĩtĩkania na Samia ND? Nĩndetĩkania nake atĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩheo kanya bũrũri ũyũ no ũkũre. Nĩ hoya rĩaku kũrĩ andũ a mwena ũcio wa Mũrindati na Girigiri nĩ njendo nĩ rĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ingĩhoya andũ a Mũrindati rĩ nĩ wa mbere no nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ gũthura na ndĩmere ndikũmaconora na ndĩmere matikagĩe na wasiwasi nĩ gũthura andũ young. Ningĩ twanathura andũ young hau kabere magatuĩka athoni no maũndũ nĩ macenjetie. Ningĩ kumeka athoni na ngwenda wazidi kupatia young people opportunity in leadership. Absolutely. Njĩra turendera mũndũ ũcio wega mũno mwĩre Wanjikũ no arakwĩorera ndũkage ningĩ mbeca ũriganĩrwo nĩ kũrĩa Wanjikũ akũruta na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kariara ward Gatũra ona kuo maracagũra andũ ethĩ. No ndĩ ũhoro ũkorwo atĩ mũgĩthiĩ mbunge mũrakorana na andũ ethĩ a marika manyu nake.
abagi ko hera mo nagano to contract to komingo to exchange ideas na twakirania ora pagate iba da sokeria gaba da mara komitirinde na makiri na wajroge ni na jroge na bakorera ko ya girigiri ni dake thank you ni manonya de kuma sokeria gaba ni dimo makiri ne bia na mamimo diari doke ha mutumia ko to do na kenya ni tire na jana dokeria do araga gaba ko do ne mani ke na kitivia ko makede via udina bere na makere mo hoko dokeria gaba bona gabogo dokeria gaba bona mkulima dokeria gaba ado aleba na ado bida pili na dokeria ado shege gaba wa milioni na wakafa na ado di ario de mani trege di jota ko wato de dan wala dia ginyo ke kagerera posta siaku yesu heto badali ado ya ado mo makoreto makede le contribute gal tabia postas ele kagerera mashinani gisera ka baik kero ma kira postas adhoga dona hafati ko na postas ego mwana kia kigania kuita gorogo miratia tarudi kore kimudu na kuwo edi kale ni ko mudiriza ku yego randa ashali kama kwa jeshi ni mwana kito shughuli miratia ijeda kumera kuna moyo hoko na kuna opportunities ya other young people woke in jirani ne mudu dakati ko moyo hoko absolutely asante sana kada rapida kigali kwa leo tu absolutely kabisa na watu kwa tago ngiri na tumire ni jumno neto no bamesiga nona besa tishia de maraduraga ona gukorogo ko de maraduraga besa wakorota likido ona wena kioneki ukaga guthuro politics ni lokoro kana ni mundu rakuhiria wana nchi sio ndio tutasmiri ndio haya wazee waachie vijana ndio mjari yake anake absolutely regadra rubudo estabengo karoga ni mshie sio mreto gabizo reta de guys haya kuma mangu jirogaga idegire mwana kisho no mure atika mutogoria ajariye kurwana faji na dawa cia kurefia turushirani na dawudige haya nyadu marako rogo jirogaga idegire mwana kio na uretwo tawe no mure mundu mudire ni ngai nyathi akuraihu na arikire andu amuri datira wega na ngai ndera kuriwe sino muri bakondigire mahinda mega undu gutoma nika pasari sakaiga mwana kesho nero diharaya no atigire ngai utongoria wake kisha kama uri ni godauge kigo kia mwiso kana ke no ga kiuria ke majoria joroge we wa Jubilee nike kama yake dina confidence nakyo na kirata buri no huru Kenyatta na ngore to na confidence yake to dunia koreti ya fururi na jirani ne aliona no hoye wananchi ole from all corners of Kenya makahe Uhuru Kenyatta a second term aheneke to dunia yote tayari mudari na nidona agetoa Kenya to another level kirigiri ni mwana tayari oshi kirigiri netulete matuda mawira wa Kenyatta kuna ngarabia mtu nikuna ngarugumuno to dunia kurauga na idole ni irakora no githura no ni mweri nyanya no beture ku kana hari na ndo ngemo kitana cia maige kana himu ndo ka independent ando wale tura nyaga nagira na ole ko mo macokete na cia maige no ni ka odegeda kugania ati egihetia mugere ndira tanga na njara uri no ndi mehoe handu ha guthi cia maige macoke guku kwa Jubilee ni ndi tayari kutagira nao nigetha cioneki iria marari nacio ri no tuciritithie wira hamwe nego absolutely wangani uria uri kuo wa county to Girigiri githekire county ya Nakuru governor uria wiku na thirikari yake nirona ta hari undu mamutiretie naguo higari makoretwo kuo ria miaka 8 na kenda ni njuga ni mageretie no tondu county ya Nakuru nimarekire uamuzi wao na marahitukia governor mweru na kiama kia Jubilee ni njuga ndathurwo ni ngarutiria wira na governor uyo ukoro wiho no acio ngi marageretie no taregio ugithurito no agerie makeria niguo murinda tere ndari guciria harire mundu Girigiri town Girigiri town ri kuna barabara edite terari nyahururu ndaona kalao ru wahituka second kwa jeshi itura ria mbere ragaraga wacoka ukahituka mbere ugathie Karunga na bado kuna eneo mwana wa Rongo nitagwo Gitare okay joroga thengio muno he mundu ajira ngwire atiriri mundu ajira ngwire ati PM wari classmate wake na mawatho maku mumite gicagi kimwe kundu ati uyu aranjire tagwo SK kuma gicagi kia Ngurino kwa Mbegi etagwo Nehem SK Blue
Wengi munene kana nya mwere marakenio ni utongoria waku ni makagana na kuthikirira niguo kuhero hotani niturenda na kena andu ethi mwokire na atumia mwokire kugie no ndu mweru utukorwo no andu aretu atene magitwara mweti tutu cio gutongoria asante sana ni mugeni witu muthenya wa muthi etagwo Maina etagwo Njoroge wa Maina sita Njoroge wa Maina na andu akuria Murigati marajira mamwe ta PM twakena muno tugakira na ni wakigia mwihoko muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya niwe wathi na mbere kwandika ndũmĩrĩri kugerera Facebook page yakwa ya Njoroge wa Gĩthĩnji na tukana muno ni kumenya ati uhoro cio wothe kana maundu macio mothe wandikaga ni magũcionia ni koragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũciinĩ mũthenya wa gatano mũthenya wa gatano koragwo wa kuhe mwĩhoko na mwĩhoko na inyuĩ na mwĩhoko mũthenya wa umuthi rĩu ngũtigana aini aitũ a mũthenya wa umuthi metagwo Muguga no kana no mete Muguga kuringana ũrĩa wĩ no tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ reke tũmete ũrĩa mareta Muguga Youth Group no kama ũrĩa kwamba gũgĩtiriha thengio mũno ndirĩ ũndũ ũngĩ wa kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia o tiga wĩkũra mũthenya wa kiumia thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tũcemanie mĩtambo-inĩ Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene arĩa akũrũ kũngĩra tindei thayũ arĩa nini kũngĩra rũmĩrĩrai mataro marĩ akũrũ na rika rĩakwa